Kamitii ya miario ya uiguano riu ni matanyitwo gukorwo makionania uria miario na riu igukorwo igitwarithio na mbere kumanagia na hau maya mokite riri thirikari yonanitie bata wa miario no guko naguo moho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition no rio tongoragio ni Raila Odinga ukionekana ukorwo na mendekithia maria mangienda o kana mangienda gukorwo magikinyanirio ni undu ungicungiriria katiba ya mwaka wa 2010 gukorwo igitafanio kana igitafanirio mogaruruku kuona ati ite na ituro imwe iria ingiko ikendekithio na iria kuotha ici ari hamwe na giturwa kia munyabara wa ndudu ya maminista ora hamwe na giturwa kia mo kana ora hamwe na giturwa kia mungethani kana munene wa mungethaniro gukorwo gikingirio katiba-ini ukiri uguo riu miario no riu nitanyitwo gukorwo igithi na mbere thengia ya ayinti itemi gukorwo mariketie kwandikithia mendekithia mao maina wa mucowe ni akoretwo akirumanira na riboti ino na riu ni arageria gutunithania uria maundu mangikorwo makihana kuona ati undu uyu ungikorwo ukihituka katiba ya mwaka wa 2010 ya gucenjia. Thutha wa mbunge ya Senate kuhitukia kamitii ya miario ya uiguano gutwarithia na mbere miario gatagati ka miaho-ini iri rigicitwo ni watho nginyagia na riu ni marikitie kunyitanira na anyiti itemi aria mendekithĩtie mogaruruku thiini wa gatiba ka mwaka wa 2010 riu kamitii ino igitigarirwo na thikũ itakunyihira 23 korwo marikitie uthurimi wa mendekithia maya ari ni hamwe na kurekereria riboti kuri muingi. Amending only 3 sections of the Constitution. Article 97 of the Constitution, that makes reference to 47 women representatives. We change that to read 48. Medekithia maria maigite gatiba ka mwaka wa 2010 Haceke ni hamwe na mauria wari munene wa watho guko bururi-ini Githumu Igai uria wendekithĩtie kunyihio gwa kaunti ari ni hamwe na icigo cia ubunge undu uria ungicungiriria mogaruruku thiini wa icunji cia gatiba ya bururi uyu kuria agikorirwo akiregana na guthurimwo kwa maumirira ma githurano ta uria mungethaniro mendekithĩtie guku akihoya kweheo hinya gwa gicunji kia 11 gya gatiba niguo kuhurana na ateti guthigana ciama ciao. Lisha maombi ya kuwa kamati hii ya dialogue iweze kuzungumzia na kutekeleza na kuweka maanani haya maombi yetu ya kuwa jamii ya Itaso wanastahili wapate kaunti. Muruna wena kia uria wari munene wa watho guku bururi-ini Mwaka endekithĩtie guthurimwo kwa githurano thutha wake guthira na makiria akihoya kamitii ino kuthondeka watho uria uritigagirira kuhingurwo gwa server cia iebc kuri mundu wothe ungibatara kuregana na githurano. Mendekithia maya makiringanira na maundu maria matano kamitii ino yaiguanĩire kwarĩrĩria iguru riamo. This article 88.4h, I think it can be used, but it will be useful if there was a clear clause to say that after every general election there'll be that. Yeah, make it clear rather than just a general one. Mendekithia mara ingi ni gwikwo mogaruruku thiini wa ruhonge rwa iebc ari ni hamwe na icunji ingi cia gatiba mamo maingi makiinganira na maundu maria matano mendekithirio kwaranirio ni kamitii ino ari ni hamwe na gwakwo kwa wabici ya mutongoria wa mugethaniro mogaruruku ruhonge-ini rwa iebc uthundurwo kwa wabici ya mutongoria wa mugethaniro guteo gwa ciama cia kiuteti ari ni hamwe na thogora wa muturire gatagati wa mangi. We support an audit of the elections to be carried out within 3 months after inauguration of the elections. Kuona mogaruruku thiini wa gatiba matingikika gwa kahinda kanini riu maitho mothe meroreirie kamitii ino niguo gutambura mwerekera uria ukuoywo tiba gagitigwo Haceke. The delimitation of boundaries which will be done by IEBC should be done in such a way that it will not exacerbate the existing boundary disputes. Kirifotera Muthingi TV rekoni maina wa mucowe. Haya thengi muno mundu gwiti maina wa mucowe ni gutumenyithia riboti yo macio no mamwe ma maundu maria magitanyitwo kuona ati miario ya uiguano riu ni gukorwo igithi na mbere thengia ya anyiti itemi gukorwo magitabania mendekithia mao mbere ya kamitii ino riu tugithi na mbere na ati kana ni ati